mwisho. Piga makofi twende. Thank you so much. Horera igai rohero wega. Tushoke tuhorere bishop witu rohero wega. Asante sana. Thank you muno. Karibu sana our bishop. Nitugutiite muno na niwe tugwetereire. Thank you muno. Niturathi na mbere na igongona ritu. Na ndarora thaa citu ni ndirona ni njega piu. Na ndikwenda gute ndagika orona hanini. Tondu mucio tukire tuingirite twambia kuina twathie ngina na guku twambia kuheana ngina protocol ya DJ yegwika twauga ngina ni tukuina igoco na tutire turagia na mundu wa family ona umwe ungitunyita ugeni ngiari uguo ndirenda wa Kariuki haria hothe uri uke nigetha wambe utunyite ugeni nigetha na ithuĩ tuigue twichonjo nigetha tugika maundu maitu maria mothe tureka ona bishop witu akirugama tukorwo ati ni turi na mundu mutunyitite ugeni na nigetha tuhote guthie na mbere ithe wa Kariuki eko wa Karis eni ni muthuri ucio warugama kurai muthuri ucio rohero wega arabu mwitikire tutige guikara thatu boekete werwo hure ruhini to makite nitahe handu rarora asa reke tugatwarana tuga ni muthuri to tukamuhurira ruhi tukahura tuga turugame tukarugama tuga tuikare thi tugaikara thi karibu sana ugeithia ndwa ya Ngai ucoke utunyiti ugeni nigetha tuhote guthie na mbere karibu sana. Thank you muno. Amjambo nyote. Murega. Mwathani agocwo. Manetwa makwa nitugo mwaigua ithe wa Kariuki kana Elijah Kihanga na nikwenda kuoya mweke uyu ta family ya Anita juge inyuothe nitumunyita our bishop na pastors othe na ageni othe Anita na family othe Anita na arata othe inyuothe muigue mwi thiini wa nyumba ya Anita muigue mwi guku muigue mwena uhuru na Ngai witu amurathime nitumunyitete ugeni na karibuni sana na ni wega muno ni tondu wa guka Ngai amurathime. Asante. Thank you. Watiga wa Kamindori agakihora. Ndaria ngarigo niki. Thank you so much. Gwenda ithuothe turugame na iguru. Ndenda tuine nyimbo ithatu cia kigoco Mr. Njoroge. Tugoce Ngai. Tukirikia hau Pastor Julius. Tutigute matha niwe tugwita haha twarikia kugoca Ngai. Nigetha utwaririe hanini ucoke utwitire our bishop. No riu na gitio gikita kanitha tondu ithuothe ni ndiramenya turi guku na ithuothe ni twendete Ngai ni turugame riu na iguru. Twambe tuinire Ngai nyimbo no ko ni igiri kana ithatu ngiaria uguo. Karibu sana Mufia Paul nigetha tugoce Ngai. Ndiramenya nduikaire wega no tondu ni urugamite ha ungiona Ngai etikirite ukinye tugina haha reke twambe tuinire Ngai tondu ni tuwe gutirari kwega mitambo-ini turakianirira na Ngai witu ni mwega okorwo wi guku. Thank you. Reke twambe tuthondekerwo tuthondekere na utuhe maiki ingi imwe tusaidie na maiki ingine moja. Itithero twe na murata na ngariage itithero ne ritwaria noe mundu ithiega ithia mundu omani omandete we moko na iguru aya sikia kidogo hau ni tukuinira gatengere twende kazi sasa ona no tukwambia